Arĩmi a makorobia matũũra-inĩ ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga meyumĩrĩtie na njĩra nene na nĩguo kwamũkĩra mĩtĩ ya mĩngũrwa ya matunda na nĩguo mahote kũhanda kwao mĩciĩ. Na kũringana na arĩmi aya no njĩra njega ya gũkorwo makĩhota gwĩteithia kĩmũtũrĩre, kuona atĩ matunda maya makoretwo marĩ ma mbeca kũringithania na mĩmera ĩngĩ. Mĩtĩ ĩno kwanza ndĩna kana kanini na rĩu nĩkona bici gagĩũka gũthiĩ junior secondary na senior secondary, tondũ wona ndaũbanda ibinda rĩrĩ ũkandeithia ibinda rĩu mwana akĩthiĩ thukuru. Nĩngaririkanaga Michael. Ndenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Kariuki Comfort nĩ ũndũ wa gũtũririkana gũtũrehera mĩtĩ mũthenya wa mũthĩ, na tũtigane atĩ onge tũririkanĩte ta inyuĩ, ũguo Ngai amũrathime na mũkaga maingĩ tũramũnyitĩrĩra nginya ndagĩka ya mũthia. Mũbango-inĩ ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ mwonjoria Kariuki wa Juliana ũrĩa no mũrĩmi na mũikari mwena ũyũ augĩte atĩ itanya nĩ kũhũra njeki arĩmi na nĩguo mahote gwĩtiragia hĩndĩ ciothe, kuona atĩ mĩtĩ ĩno yothe nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ya ũguni mũnene. Kĩrĩa gĩtũmĩte ngoro ngĩheana mĩtĩ nĩ kuona twĩna thĩna wa andũ nĩ matemire mĩtĩ mũno na magakorwo hihi makĩkucia kũhanda mĩtĩ, na tene ndaheanaga mĩkĩma ngĩcoka ngĩona ndaheana mĩkĩma andũ nĩ ta maraigucia kũhanda, koguo ngĩona nĩ wega heanage mĩkandamia nĩgetha andũ metĩkĩre kũmĩhanda kwa ũingĩ na mũndũ mĩaka mĩũku agakĩona kanyamu ga gũtwara thoko. Kariuki no athingatĩte arĩmi kuoya kanya ka mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura matũũra-inĩ na kũhanda mĩngũrwa ya mĩtĩ makĩria ya matunda, kuona atĩ nĩ ĩrĩ na umithio. Nĩ tũroria na gĩtĩo arĩmi arĩa mena gũkũ mostly mashinani, gũtirĩ mũndũ wĩ handũ angĩaga o kũmundĩrĩra mũtĩ. Mũtĩ nĩ kĩndũ kĩega tondũ wa umundĩrĩra ndũtindaga wĩna maũndũ maingĩ, mũtĩ no gũkũra ũkũraga. Koguo nĩ wega mĩhaka-inĩ harĩa mũhakanĩte na mũndũ mũico-inĩ wa mũgũnda waku, mũndũ make sure mbura ĩno ĩtinorĩra thĩ. Maugĩte atĩ itanya nĩ gũtigĩrĩra atĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩ wanyita thing'a makĩria mahinda-inĩ ma mbura nene, na nĩgetha arĩmi magĩe na umithio wa mbura ĩno. Mũikari wothe ũkũnyita mũtĩ o mũthenya wa mũkimbo kana mũkondobia, tugaga mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga, na mũgũnda kũgĩa goro ũgĩaga kũringana nginya na mĩtĩ ĩrĩa ĩkũ. Mĩtĩ ĩrĩa ĩhandĩtwo kũu rĩ, rĩrĩa wathiĩ kũgũra mũgũnda ũngĩkorwo wĩna mĩtĩ nĩ wandaga value. Tutongoretwe ni director mũrũgamĩrĩri mũnene wa Comfort Homes Dr. Hezekia Kariuki, na kwĩna ũndũ nyendete mũno wa director na akoragwo agĩtongoria maũndũ-inĩ maingĩ ma kũbanda mĩtĩ, ndarĩ areka mbura yũrĩre na nĩendete andũ makwao, koguo mũndũ atũtongoretie nĩ tũkire gũkũ nĩgetha tũbande mĩtĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Barico Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.